Haleluya. Leo Bishop ajeta muthe ndarigwo na ni ngumwita atia. Bishop Ngai akurathime muno Bishop Johana, na nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndoka gũkũ kanitha ũyũ kwaria na gĩtĩo kĩnene mũno nĩ ũndũ nĩ Ngai watũmire handũ haha kanitha wa Kũrinũ ũrũme. Nĩ kanitha ũyũ nĩ waikarĩte mĩaka mĩingĩ mũno wĩ kĩharo ũrĩ o ũguo. Ngai akiuga ihinda nĩ rĩakinya mũico, na agĩgĩtũmĩra rũhiũ rũmwe rũikarĩte ta rũtuĩkĩte agĩgĩaka. Na Ngai nĩwe ũthuraga gũtũmĩra ũũ. Kũrĩ andũ amwe matũmagĩrwo kaigua korwo Ngai ena wabici gũkũ taũni, no ũmuone keheri ũmũrie atĩrĩrĩ, ũratũmĩrire njĩra ĩrĩkũ gũthura ng'aniarie? No tondũ nĩwe Ngai ũrĩenda gũtũmĩra no atũme. Nĩ mũraririkana Naamani nĩgetha hone nĩ kairĩtu ka wĩra gatũmĩrirwo. Naamani angeugire mũnabii mũnene nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũka njĩre thiĩ Isiraeli, no rĩu nĩ kairĩtu ka wĩra, ona gatiramenya kwaria karatũma mũtumia gakamwĩra ndũkĩre Naamani ũthiĩ ũcio wake ũguo hana harĩ kũndũ angĩhonera Isiraeli. Rĩu na ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo thikũ ici cia mũico tũmenye atĩ to nginya ũkorwo hĩtũkĩte mũno igeranio nyingĩ nĩgetha Ngai agũtũmĩre. James ararĩ mũndũ down to earth, nĩ gũtugana na gĩthũngũ, mũndũ ona rĩrĩa aroka gwitũ ndamũrora ũguo ndĩraugaga ũyũ ona ndũngĩciria nĩ mũndũ Ngai aheithĩtie gĩtĩo ndungata, araragia wega mũno na gĩkeno kĩnene. Na nĩ ũndũ wa kũmwenda ũguo nĩkĩo tũkĩte, tondũ Biblia yugaga atĩa? Mũkamenyeka mũrĩ akwa mwendana, ti mwaringa ciama mwendana. Andũ no maringe ciama na nĩ mamenanĩte, mũkamenyeka mũrĩ akwa mwendana. Koguo ndungata cia Ngai cia kanitha wa Kũrinũ, Sami, Fred, Sami, mũrata wakwa twathire nake nginya Isiraeli gwetha kũrĩa Jesũ akoragwo. Handũ ha tũhunjagie ũrĩa kwandĩkĩtwo rĩ, tũkiuga tũtuĩke aira. Rĩu ithuĩ twĩna Sami nĩ aira, inyuĩ mũrĩ etĩkia, inyuĩ mũtathiĩte kũu. Na maandĩko maugaga atĩ gũkena nĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩkagia atekĩte atĩa. No rĩu ithuĩ tũtirĩ etĩkia, tũrĩ aira. Nĩ twathire tũkĩrwo haha nĩho Jesũ enyitĩrĩire, haha nĩho Jesũ akomete, haha nĩho athikirwo, na tũkĩrĩa gĩathĩ kĩa Mwathani kũu. Na twauma kũu nĩkuo mũthuri ũyũ ambĩrĩirie kwendwo nĩ athamaki a bũrũri. Na niĩ ndamwĩrire ndagatige, tondũ kwendwo nĩ mũthamaki ti ũndũ ũmwe na kwendwo nĩ cibũ. Kwendwo nĩ mũthamaki nĩ ũndũ mũnene mũno na ngĩgĩkena. Mũtumia wakwa etagwo Lucy, na nĩwe ũraningagĩrĩria mũno akanjĩra no nginya tũke gũkũ ũmũthĩ, tondũ nĩ tũraroraga tukona Jumaine ngakorwo kũndũ gwĩtagwo Athiriba na kũu Kĩanda, na arakĩningĩrĩria mũno makĩaragia na nyina wa mbũi. Mũtumia wakwa nĩ ngũria ũgeithia Kũrinũ na guoka ũguo, na nĩ wega nĩ kũndehe. Nĩwe mũndũ arĩ na mũtumia ndonaga magerio maingĩ, no wĩ wiki mũndũ ageithagio nĩ andũ no we na mũtumia. Ndĩraria ũguo nĩ ũndũ wa Karangũ nĩgetha emenyerere, agĩthiĩ handũ agathiaga na security ĩtagwo wife. Mwathani agocwo. Rĩu ngũmũthomera kiugo kĩnini, na nĩ njũkire na ciamani wa kanitha itũ, Mr. Magut, no nĩ aiguaga Gĩkũyũ, mũtumia wake nĩ Mũgĩkũyũ, geithia andũ. Na anake angĩ tũkĩrutaga wĩra nao cietagwo Jane, arĩa ũngĩ wĩtagwo Andrew. Wewe shuri ndio nina suspect ya usikitu hapo. Aya, ndauga ndaraigua Gĩkũyũ nake nĩ araigua. Rĩu athuri acio nĩ mokire nani nĩgetha makĩnyũmĩrĩrie rũgendo njuke, na nĩ tũgũkena mũno tuona atĩ nyũmba ĩno nĩ yathakarire. Hĩndĩ ĩyo twarĩ gũkũ tondũ twarĩ aingĩ mũno tũtionaga ũthaka wayo, no rĩu nĩ nyũmba thaka mũno. Na Kũrinũ mwĩkĩre hinya na Ngai amũtũmĩre na njĩra nene. Na mũmenye rĩrĩa Ngai athurire Kũrinũ amaheire kĩheo gĩtagwo anabii. Anabii arĩa marĩ Kũrinũ, mũtikareke kĩheo kĩu kĩũre, mũrathage. Ta rĩu kũrĩa Kĩanda gũgwĩtwo Rĩcaũ, nĩkuo Kũrinũ marĩ aingĩ mũno. Niĩ ndonaga Mũkũrinũ ambagĩrĩria kũrathĩra harĩa akarĩkĩria haha, no rĩu ndionaga magĩthiĩ ũguo, nyonagwo makirĩte mainaga. Wona Mũkũrinũ mũmwe arũga ũguo kahaha, twakiraga twĩrwo nũ gwathana bũrũri ũyũ, na agatwĩra.
na inyu mutikarekie kiheo kiu thiini wa ritwa ria Jesu. Mutigaconokire maundu ma roho, maundu maya ma roho mutheru mutikamaconokire. Akorino nio maragia thiomi magitauraga. Riu akorino riu njigua ta marario Gikuyu, mwaragia thiomi na mugataura. Mucemanio to mwacemanio gukario nginya mundu mwaga no akeyumia kahora atari murute. To twathia gwa Akorino, ngona Akorino mambiriria kuma nja na andu angi, ngamoria kai mauma nja, makanjira ni tuonwo. Munabia monaga kamera ni urauma kana ngurute, kauga ni nguma kahora. Mundu agecembio kahora, ukamukorana haria akiuga Ngai ndigacoka unjiguire tha. Munabia agakugira agakwira Ngai ri auga ni akurekera, mundu agacoka. Riu andu mokaga nginya manyuite na matingirutwo nja ona matingimenyeka, no wiguira muruke ukirai Akorino ukiria iceo cia roho mutheru iria mwari nacio, rugamia Ngai ringi na mutikae gwitigira. Bwana Yesu asifiwe. Na nengurio na atongoria itu tari mungirwa muthuri to uyu gwitwo Bishop Johana, nonaga kiranga ageka uguo. Akorino matigire gwika uguo. Tari ndakimurora riria ndaikara haha guti mundu guthitugaga uguo, na tene ndonaga Akorino makireka kinya andu othe makamenya haha na mwaki kari kimutekaga uguo. Reke gitigara na inyuĩ ndigakimutindĩke muno. No Mũkorino uyu wahuruka ndungata ĩno ya Ngai James ithe wa Shiro ni arari mundu mwega. Muona tugikinyanira na tugiuka nginya guku ni aratuhutitie ngoro citu, na ni mwaria wega, ni kwaria wega. Kuri andu tuganaga no ukamenya turamagana andu matikamenye kurari tugutirari kwega, no ithe wa Shiro arari mundu mwega na inyuĩ ni moyo uguo. Ni nguria Akorino othe magire na mutikamake ni Akorino anini aria maratuma tucambe. Gutiagaga imwe iguthuka, ona matumbi ungikomoreria gutiagaga kamwe geguthuka, na kangithuka ndungite macio mangĩ mothe. Koguo mwikire hinya na mukire na mwambiririe kugia na roho guthithimukwo tate weka uguo nginya mundu ukwihagia kamenya na ni nguonwo. No ri mwakira ta ithu andu a Pentecostal mwakira uguo nduri undu uramenya Gĩkũrino ithe gĩtikumenyerwo na kĩmenwo. Rĩu rĩ tareke tuthome ciugo cia gũtũmĩrĩria, tondũ niĩ ndathikĩrĩria ũhoro wa andũ arĩa maria haha, ciana ciake ũrĩa ciaria, arata ũrĩa maria. Ndona ndungata ĩyo ya Ngai James araturuta atĩrĩrĩ, tũkuhĩrĩrie Ngai nĩgetha tũkakinya mũciĩ wa matu-inĩ. Na tondũ nĩ twerwo nĩ mũthuri ũcio ũrarĩ maratũire nake ũcio mathire nginya kwarĩrĩria gĩthomo gĩa Akorino gĩtige kũmenwo Kenya. Mathire kwarĩrĩria kanitha na makĩwarĩrĩria, ndathikĩrĩria ũrĩa mathire, ndauga atĩrĩrĩ, nĩ wega tũmenye atĩrĩ nĩkĩ gĩkagiria tũkinye matu-inĩ, tondũ kanitha tũrĩ akinyu na nĩ tũkĩte. No matu-inĩ rĩ, mũndũ no akinye kanitha nawe gũkinya kũ? Matu-inĩ. Ngwenda kwaria ndeto icio tondũ rĩu niĩ nĩ tũĩ mũrũ wa ithe witũ nĩ arathire matu-inĩ. Nĩkĩ ya mũndũ ũrĩa wĩ kanitha gakinya matu-inĩ? Maũndũ macio mandĩkĩtwo Akorintho wa mbere 5, na kũrĩ hĩndĩ ndahunjirie mathiko ma Kamaru Akorintho wa mbere 6, yugĩte ndeto ingĩ ya athuri arĩa mekũhikia athuri arĩa angĩ, na ĩkaria ũhoro wa ndeto nyingĩ cia andũ. Nayo Akorintho wa mbere 5 rĩ, nĩ yugĩte kũrĩ andũ makoragwo kanitha-ĩ, no mangĩhana ona nona rĩ matigathi matu-inĩ. Na nĩ tũkwenda tũmenye mũndũ no akorwo kanitha na akorwo na kĩheo, no kĩũndũ kĩrĩa ahana ndagathiĩ matu-inĩ. Tũtikae gwĩtigĩra kũmwĩra we ndũgathiĩ matu-inĩ ũguo hana. Rĩu haha ti andũ athĩ. Akorintho wa mbere 6 yugaga andũ arĩa matarĩ ahonoku, mahana mutigane namo mwenyerere. No haha arauga ũndũ wa kanitha, ikauga atĩrĩrĩ Akorintho wa mbere 5:9, na ngĩthoma kiugo gĩkĩ ũgakĩmenya nĩ kũrĩ Mũkorino hana ũguo. Niĩ rĩ nĩ hana ũguo, andũ arĩa mokaga kũnyitana na ithuĩ nĩ mahana ũguo. Verse 9 ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ndamwandĩkĩire marũa-inĩ makwa ngamwĩra mũtigage kũgĩa thiritũ na andũ arĩa ahũri maraya. Ũguo ti kuuga mwĩyeheranĩrie na andũ a thĩ ĩno arĩa ahũri maraya kana arĩa akoroku kana atunyani kana arĩa ahoi mĩhianano. Mũngĩka ũguo rĩ no mũkiumire gũkũ thĩ. No rĩu ndĩramwandĩkĩra nĩguo mũtikagĩe thiritũ na mũndũ ona ũrĩkũ wĩĩtaga mũrũ kana mwarĩ wa ithe witũ, no nĩ mũhũri maraya, nĩ mũkoroku, nĩ mũhoi mĩhianano,
nĩ mũndũ wa gũcambania, nĩ mũndũ mũrĩu wa njohi, kana nĩ mũtunyani, mũndũ ta ũcio mũtigetĩkĩre nginya kũrĩanĩra nake. Nĩ mwaigua ndeto nditũ mũno cia Paũlũ ndungata ya Ngai, atĩ nĩ kũrĩ andũ mangĩũka kanitha ũmathime na kĩrĩkanĩro gĩkĩ, ũmenye ona tũngĩthiĩ mũkawa ndĩmũkore, no thire ngethe mũkawa ũngĩ ndingĩrĩanĩra nake. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩrora mũndũ ũrĩa ahana, wathiĩ ũhiki-inĩ ũkore nĩ hĩndĩ hau akĩrĩa rĩ, ũmwĩre kũringana na ũrĩa ũkoragwo ahana rĩ, reke njage kũrĩa ũhiki ũyũ, reke thiĩ. Ũguo nĩguo Ngai araria, no ũyũ nĩ ũhoro mũritũ mũno, na nĩ mwaigua nĩ ndathoma nĩ maũndũ marĩkũ. Paũlũ auga atĩrĩrĩ, andũ aya matarĩ ahonoku rĩ, wamenya mũndũ nĩ mwaganu tigana nake, tondũ rĩu akiuga nĩ ũkũmweherera rĩ, no ũkĩhingire wĩra, na andũ acio aganu nĩo makoragwo na mbeca nyingĩ. Kamuonaga atĩa? Ta rĩu ũngiuga ũkũgũrĩrwo no wa Korinto, nĩ ũkũhinga wĩra. Rĩu no nginya ũgũrĩrwo nĩ andũ arĩa aganu maranunga ũrĩa mekwenda. No rĩrĩ, biacara nĩ biacara, koguo ndũngĩhota kweherera andũ acio. No maandĩko marauga ũngĩona mũndũ nĩ wa kanitha, mũthomaga nake, mũinaga nake, mũkoragwo hamwe nake, kiugo gĩa kiuga na nĩ ngwenda gũgĩcokera kahora, ndamwandĩkĩra mũtikagĩe thiritũ. Koguo nĩ kuga mũndũ wothe wĩtanĩtie na Jesu, arata aku nĩ ũkwenda kũmaigĩrĩra ratiri, ũrore nĩa. Ta rĩu nĩ nyonaga mũndũ ũmwe arĩkia gũkua, andũ arĩa moka twetana, arata ake mararĩ arĩkũ, arĩa marakoragwo wĩra nao, ũkona imũndũ iria ciaumĩra, nginya ũkarigwo ka mũndũ witũ nĩ athiĩ matu-inĩ, cikaumĩra imũndũ ĩ, ũkona ici nĩ nyubangi, ingĩ ũkona nĩ ndĩu, no ũkona ndũkĩrĩ ũndũ kuga cigakĩaria, no ũrĩa ciaria ũkarigwo kweli no mũndũ witũ ũrarĩ na aya. Ũngĩenda kũmenya mũndũ rĩ, rora arata ake. Ũngĩenda kũmenya Harrison Ng'ang'a, ũria arata ake nĩa, ũmarore, nĩ ũkũmenya mũndũ ũyũ ahana atĩa. Nawe no nyende kũmenya arata aku, tiga ta rĩu Sadi, nĩ ndĩramenya Sadi arata aku nĩ a Korinto, no nyende gũkũrora Jumaine na mũno aramithi. Na nĩkĩo njugaga Jesu agĩũka Jumabiri agakua andũ no anenehirie igũrũ, nĩ ũrĩa andũ kwanja agĩũka Jumabiri thaa cigana? Nĩ 5. Okay, Jumabiri thaa 5 Jesu witũ nĩ agakena, agathi na andũ othe. No ahĩtio kĩaramithi, no aikarire gũkũ rĩera-inĩ akiuga gũtirĩ mũndũ, inyuĩ njũkire. No agĩũka Sunday thaa 5 kanitha cigatigwo citarĩ andũ. Rĩu nĩ tũkĩoyaga mũno oke Sunday, ndikĩrĩ kana iguaga, tondũ nake augire ndo ihinda kana kĩ kana tha, rorai aratanyu nĩa. Ta rĩu no ũcere na mũndũ atũme Ngai akũmene, na tiwe ũhĩtĩtie, nĩ mũndũ ũcio mũracera nake. Jehoshafati mũthamaki amenirwo nĩ gũcera na mũrogi wetagwo Ahabu na mũtumia wake Jezebeli. Ngai akiuga ndikũkwenda, ndakũmena, nĩ mũrataguo. Koguo ona wakorwo nĩ tũhonokete nĩ twĩtĩkĩtie Jesu, tũtingĩhota kwendana na andũ othe. Kũrĩ andũ twagĩrĩirwo nĩ kwĩra no. Niĩ ndĩ Jehoshafati na tũtingĩiguana na mũrogi ũgwĩtwo Ahabu. Ahabu arĩ mũrogi biũ mena mũtumia wake. Ithe matiarĩ na arogi 850. Nginya Elija akĩrwo amorage, ti na mahoya na rũhiũ. Mũnabii athire gũtemanga andũ gũtemanga, na Ngai akamwĩra yes, temoge, yes. Ũrĩa ũmũthĩ tũtangĩka tondũ nĩ ũgũkinyitwo nĩ borithi. Nĩguo Elija ekire. Jehoshafati erirwo ndakũmena nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ. Wathondeka atĩ ũrata na mũndũ ta ũyũ. Rĩu na inyuĩ rĩ, nĩ tũkwenda twĩmenyerere, nĩgetha tũrũmĩrĩre njĩra ĩrĩa ĩgũtũma tukona mũndũ ta ũyũ wathiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani na arĩa angĩ. Wĩmenyerere mũrata waku nũ. Ta rĩu no ũkorwo wĩ Mũkorinto mwega, no mũrata waku nĩ aratũma tũũrie kĩũria. Wĩ Mũkorinto mwega na nĩtũrona wĩhumbĩte wega na wĩ na kĩremba, no kamũirĩtu karĩa tũrakuona nako rĩ, gagatũma tũmenye ndũrĩ mũndũ mwega na tũtikwenda tũgĩe na ũrata nawe. Kamũndũ karĩa ũracera nako no ũrio kauga nĩ wĩra rĩ, ti kamũndũ kega, maitho macio mako nĩ ta kanyuaga hwaĩ-inĩ. Tũgakĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ andũ arĩkũ tũtagĩrĩirwo nĩ gũkoragwo tũgĩthiĩ nao. Ndĩramwandĩkĩra mũtikagĩe thiritũ na mũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa wĩtaga mũrũ kana mwarĩ wa ithe witũ. Koguo nĩ kanitha, tũtiraria ũhoro wa kũrĩa thĩ, nĩ kanitha.
Mundu retwo brother na retwo sister no ne muhuri maraya atete mutumia akoya ungi. Mundu ucio tiga kumwira muru wa ithe bitu ati ne Ngai ugatwira andu cira ucio tumutwiriire biu. Kwa Njoge ona mundu acenjania mutumia ona wakora ari na itumi njega akauga kuri hindi acinirwo na mai ndugetikire uhoro wake. Tari kuri muru wa ithe bitu wanjirire ni ngwenda gukwira tondu ndirona ni ndurakenanirie tondu ndiracenjirie mutumia. Ngimwira ndugicenjia mutumia no coke uge wi kanitha. Samiu ni murata wake na andu angi ngikimwira no uracenjirie niki. Akinjira nawe korwo niwe pastor ni ungiracenjirie. Ngikimwira ta njira. Akinjira mutumia ri ndigukoma thaa 9 ngomete ri ndirokiririo ni mai haria akomete matirithi mutumia ekirire mai ndo aigite nja makaheha wega agigeitiriria muthee agithi gukira tondu okirire akirugama gucenita gikingiri agiitiririo mangĩ riu agikinjira hau ni ndonire no nginya njenjanie mutumia no warora kirikaniro ri gutire mutumia ungiguruka utukwa guitiririe mai nigetha aguitiririe ni wa muthondekete wega muno hari undu wa mwikite tondu mutumia ndangikira ogwa akomete uge riu reke ndimuitiririe mai nyone ni ategwika riu ngikiona mundu uyu tutikikorwo thiritu nake na twagikara na gake ngimwira riu ni uguthie ni tugutigana ndukandute mitugo iyo tondu ona ni no njinjie ithe mundu wothe we mutumia angiheo kanya ri agigicenjia tari ndagithomete githomo haha All Saints Cathedral giuga kapo ciothe Nairobi moke guokire andu 1,000 matukanite akurino matari akurino andu 1,000 ngiroga mangimera atiriri umuthi ungiheo kanya ga kuhikania fresh ri kana kuhika ringi ri no woe o uyu mwinake mundu mwe arugamiria kinjira twira kana niguo Ngai aruga tiga uturia kiuria niguo Ngai arauga twambiririe gigitiga ndeto icio ngimenya niguo guthuka andu aya matakuga Ngai ni anjira ambiriria ya fresh mati atumia othe mambiririe nange na thuri othe riu koguo ri tutikwenda kuheo kamwanya ga kurira uhoro uria wama tukwenda kugera njira iyo njeke kuri andu tagirirwo ni gukorwo thiritu nao kuri andu tagirirwo ni gucera nao mundu urarara kwene agoka kiroko tene ndwagirirwo ni gucoka hau kumwira ati mwathani agocwo ni mwathani uriku ile tiguo kai mutararia akiriguo kweli mukuri no hikite kundu kwire ni wega kumwira mwathani agocwo ona ngikona yo kuwa kiremba gugukira tigana nake ucio ti mwathani agocwo mande kumanauga ona ndukarie nake ona wakorwo hutite ukore nowe thie fasting ndungikua ni muthenya umwe yakeri ikauga no kana mundu mukoroku ukaigua ni aregete na mbeca cioyo ni aregete na mbeca cioyo akiiruka sturu na ndarihire athire handu akioya nguo na ndarihire mundu ucio Biblia kuga ona kuria mutikarie ndugakoroke take na kiugo kia Ngai gitugiritie kuria muno ta riria twathi handu turia kurino na andu aya ngitwacemania ungiona muru wa ithe wenyu ni araria muno mundu ni aragirio tondu kiugo ni kigiritie uhoro wa kuria muno nginya ndaikage atia wiguage nyambe waikara thio waikara oguo na niguo Biblia yugite Luka 21 ikauga ati thiku cia mwisho kiria gigatuma Ngai oke Jesu oke na andu matimuigue ni urafi ni kuria muno koguo hari handu wagirirwo ni gukinya wiru wai muru wa ithe witu mwari wa ithe witu ni ureire muno kinya utuku wokira thaa 7 tukaigua gukinunga ngima ni uru muno gukinunga ngima thaa 7 cia utuku na ni tuli ni kwa mukurino na dauma thabari au mokuo na nikio kia Ngai gitwirete oguo ona hari handu hangi haugite atiriri bururi uria andu akuo mariaga kiroko ri kai we na haroi koguo ngikorwo umenyerete kuria ngima na githeri na indo ingi kiroko kai we na haroi mundu wa Ngai ambiriria kunyuoga cai uthi kuria guthiaga tigana na githeri kiroko na mukimo tondu bururi uria andu akuo mariaga kiroko we na haro no niki gitumaga Ngai auga tutikare kiroko tondu thakame yothe ikoragwo kiongo ungiria kiroko thakame yothe hamaga kiongo igoka ndakurwa na irio icio wekira nditu riu mundu ndacoka gwiciria wega muthenya
Mundu eriragĩria atumia ene, akerirĩria indo ciene, akerirĩria kĩ, agakoroka na nĩ thakame ũtarĩ kĩongo. Na arĩa moĩ Gĩkũyũ kĩaugire atĩrĩrĩ, ng'aragu ndĩhoyagwo kĩ? Nĩũĩ nĩ kĩ? Tondũ ũngĩhoya mũndũ ũhoro aihũrĩte thakame kĩongo, mũtikũiguana. Tondũ aranyita kila kitu, endaga kamba akaheo irio. Aho no gakĩmũria umĩte kũ? Rĩu mũndũ ndarĩ thakame kĩongo, ndangĩhota gũkũhenia. Egũkũhe ũhoro wothe ũrĩ. Na nĩkĩo na atumia ũngĩona mũthuri waku ndanoka na ũthiũ mwega, ndũkae kũmũria uma kũ. Mũndũ amba ũmũhe irio, ahũna wega rĩ, mũria uma kũ. Rĩu mũtingĩrũa. No wamũria tarĩte. Esther rĩrĩa onire mũthuriwe, nĩekĩra mũhũri, Ayahudi othe moragwo. Ekire atĩa nĩgetha mũthuri agarũrũke? Amũheire irio thikũ 2. Inyuĩ atumia akorino mugaga kwaga kũrugĩra mũthuri. Mũthuri ũcio ndarugagĩrwo nĩ mũtumia wake. Nginya rĩrĩa etĩkĩrire kũrugĩrwo thikũ 2, hakĩandĩkwo mabuku-inĩ nĩ arugĩrwo nĩ mũtumia wake. Nerwo ningĩ oke rũciũ arugĩrwo, makĩandĩka makiuga we niĩ ndiretĩkia. Tamenya nĩ ararugĩrwo rĩa kerĩ nĩ mũtumia wake. Na ithuĩ tũrugagĩrwo mũthenya na atumia makanegena. Arugĩirwo merĩ. Rĩrĩa rĩu arĩire maita merĩ ahũnĩte, akĩũria Esther atĩrĩrĩ. Na mbere atahũnĩte ndoragia Esther kĩũria kĩega. Amũrire rĩu Esther niĩ ndahũna ĩ. No wende tũgayane ũthamaki kana ũkwenda kĩ? Ũrĩ na nuthu na niĩ nuthu. Mũthuri mũhũnu ndarĩ na thakame kĩongo. Na nĩkĩo ona thirikari ya Kenya, andũ arĩa megũtua matua manene ma thirikari macemanagia thaa 8. Ona parliament ĩragwo mũthenya ũrĩa gwĩ serious ĩcemanie thaa 8 nĩgetha makorwo marĩa nyama na ngima, thakame korwo ĩtarĩ kĩongo. Tondũ mwathiĩ hau mwamaiga hau thakame ihũrĩte kĩongo, gũtirĩ ũndũ ũngĩhĩtũkio, matingĩtĩkĩra. No rĩu marĩte nyama kũigua mũndũ akiuga yes, the eyes have it. Tondũ andũ acio matingĩkũbinga. Rĩu angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka mũndũ wa bata bũrũri ũndũ, kĩroko ndũkarĩe. Ũnyue kanyamũ kanini gatangĩgũthũkia, no ti ũkarĩa nginya kĩroko. Ũthiage ũguo nginya wona ndũrona wega na nĩ ũramenya wĩ mũkũrino no hagĩrĩirwo kũratha, ndũngĩratha ũhana ũguo. Reke ngĩkwĩre ũhoro. Mũndũ mũkoroku nĩ mũndũ ũrarĩa gakĩria. Kana mũndũ wĩna mũtumia mwega, mũtumia ũngĩ ahĩtũka ũkona nĩwe aratinda mũrorete ũguo. Ũkamenya ũyũ, ũkona twĩ kanitha-inĩ no ithe wa Maina, maitho make nĩ makoroku mũno. Mũndũ ta ũcio ndũgathiĩ nake ndagakũrute gũkoroka. Ndaraiganĩra nĩ mũtumia ũmwe arenda ingĩ. Yakaire tukawĩra gakĩhĩtũka ũkona nĩ mũkoroku mũno moyo mũndũ. Aratinda arorete ũguo. Nginya ũngĩmwĩka ũguo ndangĩona nĩ mũndũ mũkoroku. Na mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ mũkũrino. Rĩu ũngiuga atĩa we? Rĩu rĩ, ũndũ wa gatatũ, kana nĩ mũhoi mĩhianano. Mĩhianano ya thikũ ici nĩ ya kisasa. Tene twakoragwo na mĩhianano mĩecũhie, indo cigĩtwo nene. No rĩu tũmĩhianano nĩ tũindo mũndũ arekĩra ngingo-inĩ, twa gũtũma agĩe na bahati njega, kanyamũ kanini kana kabete, ũkauga kabete gaka nĩ ka bahati. Tũindo tũngĩ tũnini. Na nĩkĩo nyũmba citũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kuona tũtinaiga kĩndũ kĩngĩkorwo kĩreka wĩra ũrĩa Ngai ekaga, tondũ nĩ gĩgũtuĩka mũhianano. Kĩu kĩngĩ nĩ gũcambania. Tene atumia nĩ tũĩ nĩo macambanagia mũno, no rĩu nĩ andũ othe macambanagia. Twa atumia aingĩ. Na tondũ twĩ kanitha-inĩ tũtingĩhenania twĩ gũkũ. Wakorwo kuma Sunday nginya ũmũthĩ ndũcambĩtie mũndũ, no nyende wae guoko na igũrũ. Athuri nĩ moete. Atumia matiratinda makĩoya nĩ maramenya ũrĩa gũthiaga. Athuri rĩ, mũkĩmenya ũrĩa gũikarĩte tondũ Biblia ĩrauga tũngĩkorwo mũndũ nĩ mũcambania tũtikarĩe nginya nake kĩ? Tondũ tũkĩrĩa rĩ nĩ egũtwĩra ndeto cia mũhunjia ũcio kwaragia haha. Tũkĩrĩa rĩ nĩ egũtwĩra ũru ang'ania. Tũkĩrĩa rĩ ta rĩu niĩ kũrĩ andũ ndendete mũno ahunjia. Mahunjagia nginya ngauga no nduĩke ta mũhunjia ũrĩa. Mũcambania agoka akanjĩra ũrĩa mũhunjia rĩ. Ona ndaiguĩte ta ahũrĩte mũtumia hĩndĩ ĩngĩ. Niĩ ũhoro wa kũmũrora ũgathirĩra hau. Ona ningĩ tũcoka kũmũthikĩrĩria rĩngĩ. Ngĩgacoka kũmenya nĩ mũcambania gokire kũrĩ niĩ. Akĩnjĩra ũru wake. Ta rĩu nĩ waigua andũ aya mathiĩte nginya kwa ngathĩti kwarĩria mũcambania wakoragwo kuo. Mũcambania nĩ mũndũ ũrakũrora handũ harore mwena ũrĩa waku mwega, akarora mwena ũrĩa
utari hinya na umenye turi andu kuri miene tari hinya tari mutumia hika enda gwarore muthuri wake mwena uria wi hinya tondu aroro uyu tari hinya ni ari rora neighbor akauga oi uria hikirio ni mundu mwega ni ndahikirio ni shaitani tondu ararora mwena uria o mundu ona ni urona ndi muhunjia mutumia uyu wakwa ni mwena uria mwega na uria utari mwega tari kuri athuri ega maroraga mutumia wega no matiui kwaria ona mukiinuka ni ukuigwa ikwira na ndugathi kwaria ni tukwaria to ni uyu uri ogwika no muthuri mwega muno no waria teto cikweta ciothe ona kuri muthuri ungi ndonire akihunjia ahunjagia mutumia wake ari o hakuhi ingiona akimugucia mubuto uguo na handu hahithi akiuga ni njui ni ndaria uru ungiona ngigucio mubuto ni mutumia uyu wakwa na riu ni nguikara thi riu ngimenya uyu ni muthuri mwega agite twana twega twi university tungi twi murimo haha niho ti hega hatikaire wega riu takiurie mundu uria muriganĩtie weri kasoro yaku ikoragwo mwena ũrĩkũ mundu mwega wa kanitha ĩno no nĩ ũcambanagia ta riu to tũkire gũkũ no ukuma na story no ukuma na rũgano hi mundu ũcio kuhanaga riu ri ũcio ũngĩ nake nĩ mundu mũrĩu wa njohi ũngĩona mundu nĩ anyuaga ona kũithia rwĩmbo ũkaigua njuĩrĩ nĩ cirokĩra ithe mũtirĩ mwainithio rwĩmbo nĩ mundu ũkaigua njuĩrĩ nĩ ciokĩra na nĩ mũrĩu mũtigane nake ora mũtikarĩe nake tondu kĩheo kĩa nyĩmbo nĩ gĩturaga shaitani mũno tondu shaitani maandĩko maugĩte thĩinĩ wa Ezekieli atĩ akĩũmbwo ombirwo na nyĩmbo ekaga mathagu ũguo nyĩmbo cikauma shaitani ombĩtwo na nyĩmbo thĩinĩ wake na nĩkĩo citathiraga cia ndaci ona mwaruta cigana ũkũigua rarutwo rĩngĩ rũgatũcinda tondu shaitani gwĩka mathagu ũguo tondu nĩ arĩ mathagu shaitani nĩ arĩ maraika arĩa mahumbĩraga kĩgongona kĩa Ngai kuo nĩ arĩ tũthagu eka ũguo no music yumaga eka ũguo ĩkauma ĩngĩ eka ũguo rĩu koguo angĩona nĩ waina wega nĩkĩo wonaga aini aitũ nĩ ta mathũkĩte handũ kĩongo tondu marĩ kũina shaitani ũragia wanaimba nini nĩkĩ maraina na nyĩmbo nĩ ndĩ nacio mũini ũcio ũkona nĩ ekĩrwo kaũndũ kanini tu arĩkia kũina nĩ ũndũ wa kũnyota handũ hanyue maĩ tondũ twarĩkia kũhunjia wagĩrĩirwo nĩ kũnyua maĩ kana kajuici kena gacukari kanini nigetha gũcokia cukari wakwa wĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 40 mũndũ endaga gacukari kanini to ta rĩu ndĩraria cukari nĩ ũrathira rĩu handũ ha acokie gacukari rĩ akaigue kwenda njohi akauga bata nĩ ũmenye ndũgakĩrie rĩu ũngĩigua mũndũ agĩkwĩra ũguo ona gwake ndũgacoke gũcera to nĩ arĩ kũruta kũnyua kanini na ndũgakĩrie na mwĩrĩ waku ũrĩ kũcamithia gacohi wambagĩria gũkwĩra rehe kanyamũ karĩa na rĩkĩo ĩtenda gwa gũcamwo ona Solomon augire warora njohi bakũri-inĩ ĩgĩkengakenga rĩ ndũkamĩrirĩrie tondũ thĩinĩ wao nĩ ĩrĩ nyoka nĩ kuga ũngĩmĩnyua nĩ warumwo ndũngĩhota gũtiga mwathani witũ agocwo na korwo nĩ mũrauga amen nene nĩ ingĩrakena tondũ kana nĩwe ũhana ũguo twaria ona kana mũrĩu wa njohi kana mũtunyani ũngĩigua mũndũ mũthomaga nake kanitha nĩ atunyĩte mũndũ mbeca akarega kũmũrĩha ũkaigua harĩ kaburoti ũraigua fununu nĩ atunyanĩte mũndũ ũcio ndũgetĩkĩre nginya kũrĩa gwake na angĩgwĩta gwake ũkamwĩra wĩ busy kona arĩ nĩ ũranjĩtĩte tene tondũ ũgũthiĩ ume kũguo gũtunyana nĩkĩ mũndũ ta ũcio rĩ mũtikarĩanĩra nake niĩ kaĩ kiugo nĩ ndakĩmũhe kĩrĩa gĩkagiria andũ makinya igũrũ ĩ nĩ ndeto icio na ti nyingĩ nĩ ndeto nyinyi no Paulo nĩ augĩte andũ ta acio rĩ matikagaya ũthamaki wa Ngai Bwana Yesu asifiwe na ndamũthomera ndeto icio tondũ wa rĩrĩ no tũingĩre kanitha tũige indo citũ cia matharaitathi twambĩrĩrie gũcambania na andũ makona no wega matekũmenya nĩ ũhĩtanire no tũingĩre kanitha ũgatunya mũndũ mbeca ũkarega kũmũrĩha na ũgakũithia rwĩmbo ta mũndũ ũmwe wambĩrĩirie kuga nĩ ndaigua roho wa Ngai akĩnjarĩria mũndũ ũngĩ akĩhoya aikarĩte hau atĩrĩrĩ Ngai tarĩ ũramwarĩria rĩ ndũkĩmwĩre andehe mbeca iria ciakwa rĩu nĩwona mwathani witũ agocwo
gikeno gitu andu a Ngai ni guthera to maandiko migite uria wina kirigiriro kiu gia gukona mwathani toguo James turauga ucio ni athite kwi mwathani ni gwitheria theragia na gwitheria ni gutigana na maundu maya ni gutiga gucambania kwaje uri kumenyera gucambania kai mundu hata gutiga andu maikaraga makaria ndeto cia mwathani ndaika ithatu ndiri oho mwathani no mwega no amenyereire mukirikio guo nyina wang'ania ndeno yake ri ikoragwo ya mukamberia igania nake imujio itu umuonaga atia ng'ania nyonaga ta kuguru kumwe gugikuhi riu ndeto icio mukaria na mukauga no kwaria na mukirikia mukauga Ngai o toguo twakwaragia ni twahoera andu acio na ni gucambania kai kuhonoka ari kiithe ti gutiga kunywa njohi kai kuhonoka ari kiithe ti gutiga gucambania kuhonoka ithe ti gutiga kuhoya mihianano kuhonoka ithe ti gutiga gukoroka ukaiganira gwaku biu nginya ukonekaga wi muiganiru nduri kindu kingi urenda ithe ndui kuri atumia meragwo na muthuri waku ni turona tari na kaundu ukaigwa mutumia uga ne njoi re mundu wakwa ne njoi ni mukoroku ndaiganagira riu nikio ni tukwendwo o uria umenyete Ngai ndugetikire kumenya Ngai ucoke wingire mahitia-ini maya tondu andu tacio matikona mwathani reke ingihoe ni undu wa ciugo icio ndaria cia ni undu wa James ndungata ya Ngai na ndahoe ona inywe mwihoere ndahike imwe wire Ngai ndeithia mwathani ndikaingire nyumba yaku njoke nyitwo ni maundu macio toguo kirikaniro gikuga Ngai ni ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu ni undu wa ndungata ciaku iria cicemanitie haha ni ndamathomera maundu maria matumaga matetigagira kuhonoka matietigagira kanitha ona matietigagira kurinu maundu macio ni maingiraga nginya makamakora haria marahoera na roho na mangiaga kwimenyerera makamaingira na nikio roho waku niaririe thiini wa ndungata ya Ngai Paul akiuga murorage kanitha muona mundu urite mũrũ wa ithe witu na mwari wa ithe wanyu na ari na maundu maya ona kuria mutikari nake igwa tha Ngai tondu twagurirwo na thakame tutiagurirwo na indo citibuthaga niguo kiugo kiugite waitire thakame nigetha tugurwo na hatari thakame gutiri mundu ungikwiriria Ngai thakame yo Ngai tuteithie tumehe gitio nigetha tukiririkana muthuri toyu tukamenya na ithui ihinda ria kinya ni tugathii kuri ari tutikaheneke tukorwo kanitha na ni tureka undu ukagiria tukinye mucii waku Ngai ni njui ni watuiguira tha rathima kigogona giki rathima ndungata ici ciaku ciatuma ibada ino ithie wega turathimire thabari mwathani ya guthii nginya kuu mucii wa na kuu Nanyuki muthenya wa Jumaine gutikanagie na mundu ukona thina bara-ini guthii na gucoka gutikanagie na mundu ukarakara kuigua uru gutikanagie na ngari ciguthuka kana cigwika accident gutikanagie na undu ono umwe muru tumagarie ndungata yaku hatari na undu ono umwe muru guthii na mbere ni twahoera mwari wa ithe witu muririkane Ngai umwikire hinya ihinda riri ni njui wi hamwe nake na ndakerira kiria giatumite umuhe miaka iyo atwira 30 na kindu na ndungata yaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nitwahoya Ngai amurathime muno.